Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ Ruto na mũnini wake Rigathi GACHAGUA nĩ matongoririe bũrũri kũnyitanĩra na thĩ yothe harĩ gũkũngũĩra mũthĩ wa atumia, kũrĩa merekeire nginya kaunti ya EMBU kũrĩa igongona rĩrĩ rĩkũhanĩkaga. Na kuona watho ũyũ ũkĩte thikũ ĩmwe tu thutha wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ Ruto kuuga nĩ mekwaranĩria na mũnini wake Rigathi GACHAGUA nĩguo kũgathĩka watho wa atĩ akorwo president nĩ mũthuri mũnini wake akoragwo arĩ mũtumia. When RIGII and myself tukifika hapo mbele na tumepangana, tumekubaliana vile itaenda, we must also agree that going forward, if a man is a candidate for president in our party, the woman must be the runner. Rigathi nĩ ahiũkĩte gũteanĩria ũhotekeku wa ũndũ ũyũ gũkinyanĩra ica-inĩ ikuhĩ, akiuga no ũhotekekire wona we na president marĩkia ikereka rĩa ũrĩa wathani wa miaka 10. Lakini wengine unajua hakuwa naelewa. Rais alisema ataniongelesha tuwapange pale mbele tukimaliza mambo yetu. Sasa wengine walikuwa nafikiria ni saa hii. So lazima sasa mngoje kwanza nimsaidie rais kwa kipindi chake. Ikifika kutamatisha hapo, rais mwenyewe atatuongoza, atatuonesha vile tutapanga hawa mama na vile mambo yao itakuwa sawa sawa. Katibu Mokwenda igũrũ rĩa president nĩ ahinyĩrĩirie atĩ nĩ ahotorete gũtigĩrĩra watho wa maiganani nĩ ũgũkinyanĩra rita rĩrĩ thutha wa gũkorwo ũtarĩ wahotekeka. Akiuga riboti ya kamĩtĩ ya gwetha ũiguano ya NADCO nĩ ĩrutĩte kĩhonia kĩa watho ũyũ. On the matter of the two-third gender rule, I am happy that members of parliament have now committed that the quest, the search for this solution on the two-third gender rule will be found this time round. And I'm happy, Your Excellency, for the first time in the history of Kenya, tumeleta mama kati katika programs za county na programs za Kenya. Now, Your Excellency, I want to thank you for seeing the effort of the woman of Kenya and finding it necessary to support programs for women. Na rĩta njĩra ya kuonania wĩrutĩri wake harĩ kũnyitĩrĩra ũtongoria wa atumia, president nĩ anĩrĩire kwamũra atumia 10 ta mabarothi na angĩ 6 ta anini a mabarothi mabũrũri-inĩ matiganĩte, ũndũ ũrĩa ugĩte akinyanĩirie thutha wa kuona wĩrutĩri wa atumia ũtongoria-inĩ. Leo asubuhi nimewapatia kina mama 10 kuwa mabalozi wetu katika nchi mbalimbali ya dunia, na vile vile kuwapatia kina mama wengine 6 deputy ambassadors kama pia heshima ya siku hii ya International Women's Day. Na leo ni siku ya kuambia rais hadharani, sisi kwa ile nafasi umetupatia tutajitolea, tutafanya bidii maradufu ili tuweze kuhakikisha ya kwamba ile ndoto yako, that vision that you carry, we will fulfill. Kwa sababu ya uongozi wako rais, yule mama wa hapa EMBU, hata ambaye anatoka kwa kile kijiji kidogo, atapata tumaini leo ya kwamba yule msichana wake mdogo anamfunza kwa jasho ya kuuza mogoka ama kitu kingine kile wanalima hapa EMBU, anaweza kupata nafasi ya uongozi katika nchi hii. Rigweterera Kameme TV, Jitagwo Maura Wagunya.